Ewa ya gwiciria giki ni kihunjio kia andu marari bacai kana thiomi ng'eni gutari uraiguana na uria ungi indi ugutigwo maundu mahana amuriri ni inegene ria ururu munene ta wa Nyongo uria riu uremete gutumirio tunui-ini twa arimi a kahua mwena wa Kigumo na riu kiria gitigaru no guthura utongoria moru uria maugite wa maturio kombo-ini wa marihi matwikiru. Haria thina munene ukireire kuringana na arimi a kahua thothaitĩ-ini ya Kangiri mwena wa Kigumo ni gicande kiria matora mainagio ni utongoria mwogomu na riu makauga ihinda ni ikinyu ria kuonereria murango umwe kwa umwe atongoria aria mehokete makoro makimaruta Misiri. Turenda kuga batigucoka wabici ringi nyambo cietagwo baroko batitwiraga kahua kaiwo batiromboyanagia nako ni turarihirwo marihi maria turarihirwo ma mwaka ucio athire tuteiganirire namo menoga itu kahua gaitu turagwa nako na gukurui tugiuka gukarehe na tutire kanyamwe tuonaga. Hari githurano kiria kiratabanirio maundu matinanyoroka ta uria maratanyitwo amu thutha wa mite gucukwo na aria marendaga kuhamurithio utongoria wa kahinda-ini gaka kuoneka ta matoranitie na kura 399 kuruga ng'ethaniri yao aria maregwateire kura 232 muthia gutiramenyeka uria giothi kirathongomanire. Tutingimacinda na kura makiria ya 170 macoke matwike nio meguthii na mbere na gwathana watho kuga majority rule ona ria Uhuru ahotanaga na majority. Indi kuringana na mwena wa utongoria ni ati arimi matinathererwo ni mutaratara uria urabati gukorwo kihuthika thiini wa ithurano icio. Angikorwo andu atatu mauga tuinuke umwe uge tutikainuke, that is 1-1. Andu ataratu mangiuga tuinuke eri mauge tutikainuke, that is 2-2. Guthiaga na that procedure. Watho ucio wakorwo wiho thiini-ini wa cooperative societies weherio tondu ucio ni wa kunina murimi uria munini. Na thutha wao mwena guikara mateti minister wa thothaitĩ kaunti-ini ino ni arakanjire ithurano icio ndeto iria macungirira iratumire arimi kuoya macabi na kuburi na gutiga makanyira wabici cia atongoria cio. Ciothe cia Murang'a 42 na kuma Jumatatu tukanjiria na giki gikambe gikwo inspection na nio audit twarikia hau niguo tugeka githurano. Kiria gitigaru riu no kwirorera mwerekero uria thothaitĩ ino igukorwo ikioya riri thirikari ireka uria wothe ingihota na niguo gukuha thahabu ino ya goro weru iria yagacirio ni thogora munĩkangu na urugamiriri muharaganu.